Rũcinĩ rwa muthenya wa kana kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, ũrũgamĩrĩri wa komishoni ya ithurano ũtongoretio nĩ chairman Wafula Chebukati na mũrũgamĩrĩri mũnene Marjan Hussein Marjan mekinyĩtie kwamũkĩra maratathi ma kura mĩhang'o ĩrĩa ĩkinyanĩirio rungu rwa ũgitĩri mũnene. Maratathi maya marĩa mohetwo kũringana na icigo cia ũmbunge no mamwe ma iturwa cia senator, governor na ambunge atumia a county. We have received a total of 128 ballots today, of which for Senate is 111, for Governor 9, and for seats of women member National Assembly 8 ballots. Agĩteanĩria mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo nĩ ateti amwe, Chebukati augĩte maratathi maya marĩa maracabithirio bũrũri-inĩ wa Greece mothe mekũgerio kĩharo-inĩ gĩkĩ. We have arranged visitation of political leaders who may wish to travel, especially the presidential candidates. We have arranged visitation for them between the 15th and 20th of this month to go to Greece and witness the printing of the presidential ballot papers. Shiringi bilioni 3 na milioni 200 nĩcio ikuhũthĩka gũcabithia maratathi mothe ma kura marĩa mũigana wa mo ũringithanĩtio na aikia a kura arĩa mandĩkithĩtio. We are going to print exact number. That is, we are going to print for 122,458,458 voters. Kuma haha maratathi maya matwarĩtwo thitoo-inĩ nene cia ABC kũrĩa makũigwo rungu rwa ũrangĩri mũnene. Maratathi maya magũikĩria kura makinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ thikũ 32 mbere ya gĩthurano, ABC ikiuga magũthiĩ na mbere kwamũkĩra maratathi maya nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ rĩrĩa maratathi ma mũthia marĩa nĩ magĩturwo gĩa president magakinya gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa JKIA Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.